Urimi wa ngui ni urimi wikirirwo muno guku bururi-ini ndikwa ihinda arimi no hathara maratara gwakia thutha wa irio iria marahe ngui cia gukorwo iri na thumu. Kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Difatha turacemania na Stanley Kariuki uria ni murimi wa ngui muthemba wa German Shepherd agatutariria maria aratungirio thutha wa ngui ciake kuria irio iri na thumu wa aflatoxin. Aflatoxin ndiraukire kumaka muno tondu na mundu arandeithirie after we did the postmortem. Niguo ndagitari ara to explain akanjira nuona ureini riraria pole pole tondu ngui iyo ndingikua violently irakua kahora. Thabari yake ya kugura irio duka-ini imwe Nairobi niyo yacenjirie muturire wa ngui icio kuona ciothe ciakuire imwe kwa imwe na gutwarwo hathara ya makiria ma nuthu milioni ya ngui imwe ndagia ciringi 70,000. Jumla ya mbwa 10 tumewapoteza, tumewazika na ni hasara kubwa sana. Ni hasara kubwa. Hata when we go to put it in pen, tunakuta we are talking of million plus. Plus now the emotional loss. Na kuo mwena wa Kajiado town-ini ya Kitengela maundu ti ngurani kuona kwa ihinda ria mieri iri mihituku makiria ma ngui 30 ni ikubite micii-ini ngurani kuringana na riboti irerekereirio ni ndagitari wa ngui mwena ucio David Kifaria. Basically, aflatoxin is molds, mycotoxins that develop when food is improperly processed. And if the food is poorly stored, so it get moisture and then develop the toxins. Oho ne ugete thumu wa aflatoxin uthite na mbere na gutwika thina munene kuri arimi uri ungiaga utangikirwo ni ukuhukia muturire wa ngui kaimana. Major issues comes in when people are making their own feeds. They don't use aflatoxin binders, or they mix the commercial feeds with their own homemade feeds that have already developed the aflatoxin. Nayo kambuni ya irio cia ngui ya Bravo ne reganete na ndeto ati ne ikoretwo ikenderia arimi irio ire na thumu wa aflatoxin ndumiriri ire marekereirie gitariria ati oni mathori maga irio ciao mbere ya ikinyeire aguri. Na tukienda kumenya hihi niki gicugagiriria thumu uyu ni twaraneirie na ndagitari wa mahiu Joyce Gakombe wa thibitari wa St Austin's guku Nairobi. Mamwe ma maundu maria gwetire ni hamwe na murimi kwa kihariro na irio iria arahe ngui na njira iria murimi ahuthagira kuiga irio icio. Kana ringi ngimeo twaigwa ni nduru tukauga ngimeo ni heo ngui cia kiriari ikagia na thina riu na ngui ni irakua na ni tuthiete tukionaga ngui igikua tondu thumu uyu ni muru muno wi guthie mwiri-ini wa ngui uthukagia ini na ini rigugithuka riu murwaru no gugikua kuri andu mathia he haria mutu wa ngui igagwo he bucket kana he ikonia athia atheithia agoka agekira no rimwe ni okaga agekira uria wa haria thi gitinari utari wathira. Ona gukiri uguo arimi ni maikite ikaya kuri ruhonge rwa guthorima wagiriru wa indo KEBS kuingirira na guthorima indo iria marenderio matuka-ini. Ngui ni murata wa hakuhi kuri andu aingi na no nginya murimi akorwo akimithorima na kumira mata wega niguo kurumia ndugu iyo. Handu-ini ha Kameme TV ndi guku kaunti ya Nairobi ritwa riakwa ni Nduta Wanyuthe.